Ndũmĩrĩri ya thayũ na ũrũmwe wa atongoria Nyandarua nĩyo ĩrarĩ igũrũ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Geta Samuel Gathirimo. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩratabanĩirio kanitha-inĩ wa Full Gospel wa Makũmbĩ rĩrahumbĩtwo riri nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha. MCA arĩa marekinyĩtie makĩranĩra kũnyita mbaru thirikari yake nĩguo ĩhote kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ aikari. We are supporting you 100%. No le voy a leer nada ni ara kuheria 100% behind you. We shall support you. Haria had ni uri to katugaikara. To urumwe kwa atongoria megagate. Marutaga wira tukaraniria. No tikorwa ng'enda-inĩ cia mitambo. Rekei mutunyitirire niguo muone mawega maria tuhetwo ni Ngai tumurere. Andũ aya nĩ andũ akwa aya na andũ aya nĩ ndĩmaiguaga na nĩ manjiguaga ũhoro wĩ wa ma tũrekire consolidation no gũtirĩ tax yongereirwo igũrũ marauga 100% agaki nyongeza ni 10% peke yake. Mwena-inĩ wake MCA wa Geta Samuel Gathirimo eranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ĩno nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa magũmĩire wadi ĩyo na makĩria gũthũka gwa barabara. Na gavana witũ nĩ araruta wĩra wega na aruti ake a wĩra nĩ ega na gũtirĩ mũndũ ũkĩte gwĩtia ũtungata agacokithio. Nĩ mũronire thĩinĩ wa corruption ĩrĩa ĩrarutirwo corruption index ĩrĩa ĩrarutirwo kaunti-inĩ itũ hatirĩ handũ ĩronekire thĩinĩ wa corruption. Ihinda-inĩ o rĩu Gathirimo ũrĩa ningĩ nowe mũnyinyi wa speaker mbunge-inĩ ya Nyandarua nĩeranĩire gũtigĩrĩra nĩacokanĩrĩria icoka ciothe cia mbunge ya Nyandarua nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ. Ũrũmwe ũyũ witũ hana thahabu nĩtwagĩrĩire kũũgitĩra mũno na mbara icio irauma na nja wa kaunti andũ arĩa matathurĩtwo kaunti tũtirĩ hamwe nacio. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra njĩtagwo Wanjikũ.